Is the homework program tonight. Yes. Yes, it's all about mĩkũnjo, mĩkũnjo ya ngoro. Yes. In fact, ona he hĩndĩ, I think it is Jeremiah, in the book of Jeremiah, na ndĩgwata ciugo icio ciagwetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edith Wairimu. Yes. And I think it is Jeremiah chapter 17 verse 9. Nĩ Ngai woragia na akĩũria ena hinya mũnene mũno, akĩũria nũ ũngĩhota kũmenya ngoro ya mũndũ, na akiuga nĩ tondũ nĩ henania mũno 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 makĩria. Ĩĩ, na ũcio na nĩ ũndũ wa gũkĩ discuss, especially maũndũ makonainie na ngoro cia andũ. Aca, aca. Ĩĩ, mũndũ nowe tu na Ngai. Ona mũndũ we mwenye atakĩhotaga kũmenya ngoro yake wega biũ. Ta rĩu Akũmĩthuthuria. Ta rĩu ta njĩra atĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ta rĩu ũkorwo nĩ ũrenda mũthoni, mũthoni akũrega ũmũmene? We ta what is wrong with your heart? Akĩmena nĩkĩ? What is wrong with your heart? Eh? Atega nĩkĩ? Because waguo kũmenwo, waguo kũregwo, ti kũmenwo, kũregwo. Yes. Atega nĩkĩ? Na ngoro yakwa ĩkũnjĩrĩte no anyende. Nĩ tondũ- Nĩkĩo ngũthiĩte kũmũria. Ũramũmena tondũ ngoro-inĩ yaku kwĩna mĩkũnjo, nĩkĩo ũrarakara na ũkamũmena, because it's supposed to be very acceptable. Yes. And you move on because you had other, what we call, hidden agendas thĩinĩ wa ũndũ ũcio. And nĩ tondũ kũingĩ na kũingĩ, ona rĩrĩa andũ marakwa advance kana marakwa advance, na rĩrĩa andũ maroka kũrĩ we, rĩrĩa andũ marenda gwĩkuruhania nawe, nĩ marĩ maũndũ makoragwo mahithanĩtie. Na nĩkĩo wonaga mũndũ arĩkia kuona kĩrĩa ekwendaga kuma harĩ we, ũcio ũrakuonetie, nĩkĩo ũraigua no ũngĩhota gũthuthuria ngoro ya mũndũ, nĩ tondũ nĩ henania. No anyita ĩ maheni maingĩ mũno mũno makoragwo makirĩte thĩinĩ wayo. Na nĩkĩo ũrona mũndũ arĩkania nawe, arĩkia kuoya kĩrĩa ekwendaga, they leave. Na malivaga with no apology. Ĩĩ, na harĩa ũiguaga mũndũ akĩrwo atĩ mũndũ ũcio ndararĩ genuine. You are not genuine. Yes. Nĩ tondũ ĩyo nĩ nature ya mũndũ, na nĩkĩo ũraigua no Ngai ũngĩhota we mwene kũmĩthuthuria. Ndũngĩhota kũmenya biũ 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 igana kwa igana kĩrĩa ndĩrenda. Na nĩkĩo ũiguaga atumia matũraga na airĩtu matũraga moragia mũndũ ũcio, by the way, ani andamire mĩeri 6 rĩrĩa ndetĩkĩrire ũrĩa endaga, ndanjoyagĩra thimũ. Kumagia hingo, kumagia hau ndarĩ anjarĩria rĩngĩ. Nĩ mĩkũnjo. Nĩ kũrĩa nĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro yake caitani tiarĩ nĩ arĩkĩtie kũhitha gĩko. Wanyita? Ndarĩ genuine agĩũka, tiwe endaga. No. No. Tiwe endaga. No. Aca. Aca. Na agĩtũma ndĩmwĩhoke, na agĩtũma ndĩmwĩhe, na agĩtũma ndĩmwĩtiganĩrie, na agĩtũma nyone tarĩ mũndũ ũngĩhokwo na mũndũ tũngĩtwarithania nake maica-inĩ. Nĩ tondũ kũu ngoro-inĩ nĩkuo caitani akoragwo ahithĩte gĩko, maũndũ marĩa moru. In fact, kũu nĩkuo ithima iria cia maũndũ moru maumaga. Ithima cia muoyo ikunũkaga o kũu, na ithima cia maũndũ cia gĩkuũ ikunũkaga o kũu, tondũ ti meciria me maika. Aca. Aca marutaga wĩra. Aca, ngoro ĩkoragwo ĩ part and parcel. Nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũhitha, nĩ kũhinya tũhinyaga thamiri itũ, nĩ tondũ ngoro nĩ ĩkayaga na gũkwĩra hingo ciothe ũguo ũreka ti wega. No o kũu, o kũu kũu rĩ, kũu nĩkuo caitani ahithaga gĩko. Wanyita? Yes. Na nĩkĩo ndakwĩrĩte he hĩndĩ ĩmwe Kristo oigire atĩ, I think it is in Matthew 15, akiuga kĩrĩa gĩthũkagia mũndũ mũthuri ti kĩrĩa gĩtonyaga, nĩ kĩrĩa kiumaga. Nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro-inĩ yake. Wanyita? Tondũ kũu nĩkuo mĩkũnjo, kũu nĩkuo caitani ahithĩte yũndũ. Harĩ thĩinĩ wa mĩkũnjo ĩyo. Yes. Kũu nĩkuo ahithĩte ũremi, akahitha ũcambania, akahitha muku, maũndũ macio mothe, rũnyararano na rũmena, macio mothe akoragwo ahithĩte kũ? Kũu. Kũu. Na nokĩo by the way ũngĩtũra ona hau hanyu, ta rĩu ũraima gũkũ ũthiĩ ũgake hau hanyu, harĩa mũcee wanyu atigire, nĩguo ũngĩtĩkia andũ acio makwendete wĩ haraya. Makwendete wĩ kĩ? Wĩ haraya. Wĩ haraya. Thitima ciũrĩte, ũkaiga kajanĩrĩta nja warutire na gũkũ wega ciĩ nako na kũu, thitima ikora. Your brother mũciaranĩirwo. Kagwĩra mũtumia mwĩna cumbĩ kagwati gũcoka gũtũnegenera gũkũ. Ũtukũ karara gũkũ akĩgamba ng'we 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 gũkũ Itonga. ũtukũ. Itonga. Itonga ciana kũ Itonga ndathiaga ciana. ake na kũu marunda macio. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩratũkũria ũguo gwĩ gũkiru. Rĩu atĩ to thitima nĩ ciora. Ĩĩ, mambĩrĩria inegene. Atĩ mambia inegene. Mũndũ ndangĩkoma. Handũ ha makome. Wĩna cumbĩ kaga kai no kanini keho. Ngwendaga kau mũingĩ, kau- ngwendaga mũingĩ, ngwendaga mũingĩ. Wanyita? Ĩĩ. Ũkaiguĩra mũtumia atĩrĩrĩ, rũciũ, tondũ nĩ ndamenya no karĩa kĩo rĩngĩ. Ĩĩ, mauma. Rũciũ mũgatindaga mũciĩ ũyũ, ndũkanage cumbĩ mbagiti ĩno ĩmwe. Ĩmwe. Rĩu nawe gagakira mũranagie atĩrĩrĩ, nyina anga rĩ, ĩ kau kahorio nĩ kĩi, mwathani? Ĩ kahorio nĩ kĩ kau? Ĩĩ, kagũthirwo cumbĩ wa kiro 1. Karingirwo cumbĩ nuthu. Ĩĩ, karanoka. Karoku. Wathiĩ ũgakora mũndũ gaka, mũthenya no ũgũrire kangĩ. Ĩĩ, gagatingĩũkĩra. Tigĩtire tũgĩkoha gaka, gũkoha na kũgũra kangĩ nĩ ũndũ ũmwe, mũthee. Ĩ, na ndirakwĩra atĩ ũguo nĩgetha ũgatige gũkũ akue, no gaka ona ũngĩtwara, ona ũngĩtwarĩra ũgatingĩũkĩra. Nĩ mĩkũnjo aya.